Mwakaini wa agirie mwemaga na keda mamirogo keda ni guwa supermarket ya Tuskys ya Abiririo County ni ya Naikuru. Nori ya mahida mahito kaga na uguwa ya adhire na abira gukura. Ginyagi ya dukashia supermarket ino iki Abiriri ya kuhiguro mienitika neta ya afururi. Ohamuwa na mafururi magi magi taruki ya Afrika ya iradhiro. Kuri ya dumakiri ya magiri dhatha tumagu nikira na miyake ya mawira. Miaka mirongo itatu na itatu kumariria supermarket ino ya Abiririo riu irorete guthira kumana na thire munene uri uthiete na mbere kuyoraniriria wa edia aido ngurani na ene nyumba kuria duka ici ihinguretwo undu uria wacungiriria supermarket ici ciambiririe kuhingwo na kiria riu aguri maracemania nakio ni mirango mihinge na kuburi o hamwe na notithi cia kuga duka ici itiraruta wira ringi. Kukinyiri ya reu kurerekana Tuskys emwetu irere farafraini ya Tomboya County ni ya Nairobi. Noyo etari rahi iguo, ediona yorone kana irina madhina kuona wakinya mirago ine. Hatire na arageri ako gashidithi ogiteri kana kuro raido iria aguri maraigira na shio. Toigira dhini wadu keno turakura aguri ya nini kuria turona talshia the shumanite minete ganete na oho kudukumu ya guwako higa idoshia kwedio gutire na kedu ona kemwe kuria nashu idoimu ili iredio irone kana taikureta munu na kwetu kuoni mahida. Dukeno imwe ya Tuskys itigarete egi aga kumenyererone higo ego shogiriria supermarket shia Tuskys idhiria guko furorine otoria duka shia na kumatisha dhirire mwakaini wagiri igire na iku minainyanya. Hare duka mirongo itandatu na ithatu cia Tuskys iria ciahingũrĩtwo mataũni-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na mataũni-inĩ ma mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Duka mirongo itandatũ na igĩrĩ nĩ ihingĩtwo na kwoguo no duka ĩmwe tu ĩtigarĩte ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ makĩria ma ngiri ithathatũ mate mawĩra mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.